Thibitari wa Nakuru Memorial koretwo hingetwo kwa ihinda iraya thutha wa kugĩa ngucanio na thirikari ya kaunti ya NAIKURU rungu rwa Gavana Susan Kihika thutha wa igoti rinene rĩa NAIKURU gwathana thibitari ucio cokio moko-inĩ ma arũgamĩrĩri a hau kabere ũndũ ũrĩa thirikari ya NAIKURU yareganire narĩo. Na thutha wa thirikari ya Susan Kihika kwaga gũtĩa watho wa igoti, gĩkundi kĩa MCAs gĩtongoretio nĩ MCA wa wadi ya Menengai Wilson Mwangi nĩkĩrũrũnganĩte nginyagia thibitari-inĩ ũcio gũtigĩrĩra nĩ wahingũrwo. Mũcirithania wa andũ a NAIKURU twauga rĩngĩ ũhoro wa gũtindaga hĩndĩ ciothe tũkĩrĩragĩra nyũmba tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Twauga thibitari wa War Memorial wambĩrĩrie wĩra immediately, wambie gũka kũhe andũ aitũ services cia dialysis. Angĩkorwo andũ marathiĩ Nairobi na Eldoret na kũrĩa kũngĩ, twĩna thibitari itũ gũkũ tũtingĩtĩkĩra. We as the representative of the people, we decided that we come here today to ensure that the hospital is open because our people are suffering and they need the service. Oho Mwangi kana wa Jeff nĩ orĩtie Gavana Susan Kihika gũtarĩria kũrĩa kĩgĩna kĩa waki wa rũgiri thibitari-inĩ ũcio kũrĩa kiumĩte kuona gĩtirĩ budget-inĩ. Executive ya NAIKURU nĩyo yokire na ĩkĩhingithia thibitari ĩno, na rĩrĩa yahingithirie nĩ yacokire gũkĩgĩa na andũ mokire nginya makĩiriga rũgiri. Nĩ twendaga kũria wa mbere tũkoria atĩrĩrĩ, no wairigire rũgiri rũrũ, mbeca ciaumire kũ? Koti mĩkora ĩrarutwo na nja nĩgetha yũkĩie mũgũnda ũyũ. Condition that was also given by the court is that the management shall be responsible for the running and control of the hospital. So it gives them the right to run the hospital. So from our side as the oversight team, we therefore decided that we have to take a step to ensure that we facilitate the opening and the operation in the hospital. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Viwandani Mwangi Muraya oigĩte mehokeirwo wĩra wa kũnyabara ũruti wĩra wa thirikari ya kaunti ya NAIKURU, huku mũtongoria wa arĩngĩ Wilson Mũtai akiuga watho wa igoti no nginyagio tĩo. Thibitari ĩno ya War Memorial, it is among the best iria cibatie gũkorwo ikĩruta wĩra ũcio wa dialysis. Rĩu kĩrĩa tũrenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa matararĩ wĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa thibitari ĩno yahingũrirwo nĩ tũrahope nĩ megũcoka wĩra tondũ services nĩ ikũ-resume. Hospital Nakuru War Memorial Limited shall be opened immediately. And when we talk about immediately, if the court order was issued on 1st and today is 9th, then this thing should actually have been done on or before 7th of the month. Kũringana na itua rĩa igoti, ũrũgamĩrĩri wa thibitari ũyũ ũgũkorwo hamwe na ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya NAIKURU, ũrũgamĩrĩri wa nahau kabere wa thibitari ũyũ, wabici ya mũcirithania mũnene oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa wandĩkithia wa mĩgũnda. Ũka kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wauga atĩ thibitari ĩhingũrwo, na nĩgetha tũmenye hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ tũkerwo thibitari nĩ yaũ na ũrĩa wacindwo ainũke. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.